Geitheka mwiroreri mwitu twendete ni tukwendete muno makiria na tugagutia oino wa muthenya umuthi ndirathomithio haha matamshi ya maneno ni ani urathomithia etagwo ani wa Mbui ni mseko wakwa na akoragwo midwife aya na oino muthenya umuthi turarora uhoro wigie itumi citiganete iria cigituma wikwo induction hi tarigi ni kuga ati ani ndirenda gutariria na nigetha ndakihitirie barabara ukinjokie ndigakorwo ndiragera na kuru highway ili hali twerekeire ya Murang'a Kangi so kuri atumia makinyaga handu tarege mutumia ucio nari murene kwiyohora ama kujifungua kuri angi magiaga wa meta SVD TSDV SVD aha na kuri angi hitarege magwiko CS kuri angi tarege megufatara kurego nigetha mageshana no ru ningi ni gufatara ni angi ni gucigucia mucigucagie na kiugo kiure mwe ni kirituhaga kugucia mwana ni harituhaga no muhuthira kingi hati kingi mungihũthira kia by the time turikitie nitukumenya okay so na itumi ciriko cingicungiriria we kugucio mwana kana mutumia kugucio mwana ni kuri itiganite ndirenda gucigweta ndigakirute wira waku tondu nikio ukire ani ai ona ndo wambiririe karibu sana tugeithie asante sana nikaigugeithie na geithie mwiroreri urora twirorera no cio ratuthikiriria tugicokagiria ngai ngatho ni nginyagia haha tukinyite ndire twariririo horo wa induction hindi turugo uhoro wa induction ni kuga atiriri ni twekira mutumia ruo rwa kugia mwana kogwo mutumia uyu hau mwana no nginya tumurute ni tondu wa itumi iria tuguthi tukiaragiriria na riu nigetha mutumia agie mwana ri no nginya agie ruo na ruo rukoragwo rwega tondu ruo hindiria mutumia agia ruo ruo rwitaga kindu gitagwo contraction and retraction na party ya iguru ya uterus contractaga igatuteithia gutindika mwana na thi nayo party ya thi the lower part ya uterus contractaga ikagucuka ikahingura cervix kogwo mwana aratindiko kuma na thi kuma na iguru nayo cervix ikahinguka mwana agekatia akahota guikuruka na akahota kuma no ukona ni tondu wa itumi ngurani mutumia utimoge ruo ru ringi ni agirio ni gukorwa akigia ruo ru no rutiri ruragia na topic ino ni jeni kuraiha na itumi cidrendo citukiani aha neke twambiririe na gitumi kia riri mutumia ni agirio ni gukorwa akigia ruo na ndare aragia ni tondu wa gitumi tariri mwana uyu ni mukinyu tukumita ki delayed postdatism ni ahitukia kana postdated baby postdated pregnancy tukuga atiriri mwana mutumia kaingi tumuheaga 41 to 42 weeks na tukikinya 42 weeks ri turuga kana gaka kagirio ni gukorwo gagiciaro tondu mwana uyu aga guciarirwo hau placenta ni njogu ya mwana ni uwe ikuaga mwana tugikinya 42 weeks ni kunoga na ni kwambiriria kugia indo ingi twitaga tumitaga calcification ikahana ta yagia na tuhiga ni ta tumithanga twagia mwena wa placenta mwena uria wa nyina na riu tunya to particles tu twagia ri tunyamu tu tuhana kende twite tumahiga ona koroti mahiga ona gutariria ni heke ndinyendeire giaku utaragiria nginya mundu akanyita nita we ona ru ndikoraga ndikwanyuthie ta ndele barumeo kogura twikaga ri to particles tu ri tugiaga to occupyaga surface no surface area ri igatwika part ire yagirio ni guturehere nutrients kuma kuri nyina through the uterus irehe kuri placenta ni yatwika reduced ni tondu wa tuindo tu twagia tondu placenta ni kurire muno ni yahitukia kogwo functions cia placenta ri kana mawira ma placenta ri makambiria guthie thi na kogwo o uria marathie thi noguo mwana uyu atarakinyirwo ni kira gikite atia kiramwagirira na tutikwenda kurus mwana uyu kana tutikwenda mwana uyu akue ataciaritwo na tuona tweka scan ni turona mwana uyu ni ahitukitie na kogwo uria twagirio ni wikani atia ni tuhe mutumia ruo tukire mutumia ruo kogwo kiu ni gitumi kia mbere angiko mutumia ni ahitukitie ni agirirwo ni gwikirwo ni agirirwo ni gwikirwo ruo ni getha mwana uyu kiatia njire hinguke mwana oime induction ni kagwo ni tondu wa medical conditions ta preeclampsia eclampsia uria ikaga tugaga as long as mutumia wina preeclampsia as long as kana gaka getheini wa nda yake
chances cia pre-eclampsia gũtuĩka eclampsia cia igũrũ mũno, and especially angĩkorwo ndararũmĩrĩrwo wega, ti mũndũ ũrarũmĩrĩrwo wega, reke tuge rĩngĩ mũciĩ, chances cia complicate cia igũrũ mũno angĩkorwo ndararorwo, pressure yake ĩtirathimwo. Mũyũ nĩ mũtumia wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩthimwo pressure almost every hour, nĩ tũrathiĩ tũkĩmonitaga pressure yake. No rĩu tũtirahota gwĩka ũguo, acoke atuĩke nĩ ya complicate. Nĩ tũrona rĩu haha tũrĩ tuthiĩte kũingĩra eclampsia, na eclampsia nĩ njũru tondũ mũtumia ũyũ nĩ agĩa citaga fit, nĩ ta kũgirĩka, kauga kũgirĩka kũrigĩka akahana ta rĩrĩ ta mũndũ wa kĩbaba, no guo akwaga akeiki ũguo. Na mũtumia ũcio angĩkinya handũ hau, ũrĩa gwĩkaga nĩ atĩ we mũtumia ethĩna-inĩ nĩ tondũ wa nginya supply ya oxygen kũrĩ brain yake, na still thĩna ũcio nĩ ũgũkora kĩ mwana. Koguo tũngĩkinya handũ tuone preeclampsia tũtihota control, kana harĩa tũthiĩte rĩu tũthiĩte to the worst, mũtumia nĩ tũkũmwĩkĩra ruo nĩgetha kana gaka koime, tondũ as long as kana gaka kenda preeclampsia ĩrĩ oho. Koguo twaruta tugaga one of the management ya preeclampsia nĩ kũruta mwana. Koguo mwana oima, no nona rĩu mũtumia ndauma na ruo, koguo tũgeka atĩa? Tukarehe ruo, na ruo rũu twarehere nĩyo twĩtaga kĩ? Induction. Yangĩkorwo mũtumia ũyũ nĩ aratũrĩte maĩ, kana gaka nĩ gakinyu, ndakwĩrire mwana gũkinya tugaga 37 weeks, na maĩ nĩ mambĩrĩria gũitĩka, no maraitĩka, na twathima tũrona mwana nĩ mwega, no ruo rũtiroka. Koguo twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Tũrehe ruo. Nĩguo. Ĩni. Rĩu ruo rũrũ mũkũrehe na njĩra irĩkũ? Hihi nĩ tene mũno gũkinya hau? Reke njuge ũndũ ũngĩ ũngĩtũma tũrehe ruo, tũgĩcoka gũthiĩ gwetha njĩra cia kũrehe ruo. Yangĩkorwo kana gaka nĩ gakuĩrĩire nda, nĩ tondũ wa itũmi ngũrani, kana gaka nĩ gakua, na nĩ gakua no ruo rũtiroka. Koguo twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Twagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra mũtumia ũyũ ruo nĩgetha kana geke atĩa? Koime. Kũ mũndũ kũria atĩrĩrĩ, kana gakua rĩ, tũrarega gũtwara mũtumia ũyũ tũgeke cesarean section nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩrĩ, wona twatwara mũtumia ũyũ cesarean section, mũtumia ũyũ ekuma na kĩronda, na kĩronda Wambui tũtemaga layers cia nda nĩ nyingĩ, nĩ ta 7. Koguo ũtare layers icio ciothe ciatinio, tũcoke tũingĩre uterus tũtinie. Uterus nĩ muscles, nĩ nyama, ĩtinio tuingire turute mwana, tutige kĩronda, scar ya uterus, tuke tutige scar ya nda. Mũtumia ũyũ nĩ oira, mũtumia ũyũ ruo after, na gũtirĩ kĩndũ akona. Koguo nĩ twamũhe kĩronda, nĩ twamũhe scar, koguo nĩ egũtũra onaga scar. Na mwamũhe kĩronda also psychological. Koguo ti kuga atĩ ũrĩa twekĩra ruo agĩa mwana ũndũ ũcio nĩ wathira, but at least reke tuge atĩrĩrĩ, ũyũ hena kĩndũ arona, nĩ arona kĩronda kĩrĩ mũririkanagia, nĩ arona kĩrema kĩrĩ mũririkanagia hingo ciothe ndaimire ona kĩrema. Na angĩkorwo mwana ũyũ kwĩyo tũgeragia nginya gwĩkĩra induction, nĩ tũgũkinya kũu ũkona kana nĩ gakua, nĩ tweka induction na nĩ twagĩa kĩndũ gĩtagwo failed induction, nĩ yarema na nĩ yarema. Koguo gatuĩka no nginya tũtware mũtumia ũyũ theater tũgeke atĩa? Tũkarute mwana. But at least tũgĩkinya nĩ tũgũthiĩ kũruta mwana ũkuĩte, nĩ twambaga kũgeria, nĩ twambaga kũgeria gwĩkĩra mũtumia ũyũ ruo, na nĩgetha tũgerie gwĩka atĩa? Tũgerie kũruta mwana ũyũ, na tũkĩrĩkĩrĩria nĩ tũkwaria ũhoro wa itũmi iria ingĩtũma tũtikahe mũtumia ruo. Maũndũ macio mothe tũraria nĩ mega, ona mwana nĩ akuĩte, no twarega kũmũhe ruo nĩkĩ, na he ũngĩ twaheire ruo, icio no tũkwarĩrĩria. Good. Kũheo ruo nĩ njiguaga atumia othe makiuga ũrĩa hokaga, ke njuge hau ndigĩrĩire, but nĩ njiguaga atumia nĩ kaũndũ matarĩ mariganĩrwo. So nĩ itũmi irĩkũ, yes, nĩ twacirora iria ingĩcũngĩrĩria mũhe mũtumia ruo? Apart from kũmũhe ruo rĩ, nĩ tũiguaga nĩ harĩ njĩra ingĩ, ici no tũciĩte induction also, tarũ rĩrĩa mũikagia mũkauga vacuum. Tukiuga ũhoro wa vacuum rĩ, vacuum extraction rĩ, icio nĩ njĩra cia tene
in fact njira cia tene iria waiguaga mwana ni agucagio but nowadays kuringana na uria turathie tugituikaga updated medically ni ta tene wakoraga guku studio ri makamera maigana manene no riu uthiete ugakoraga kamera thiku ici gaikagio muhuko mundu agathie study teno igakunjwo bagi ona ndungiciria niki mundu akuite no tene kwari maundu macio makamera manene uguo noguo medical field ni thiete gikaga kindu gitagwo evolution nita we are evolving tuthiete o tugicenjagia koguo ugakora ni tumite uhoro ucio wa vacuum uhoro ucio wa extraction na ni tondu wa mbere ni uria damage iria yekagwo kuri mwana na damage iria yekagwo kuri nyina utare ne instrument ciaikagio na koguo instrument imwe cia hana mafa ni ta iciko nona serving spoon koguo imwe gekiro mweno igoka uguo arafu tugucie mwana o nigetha tugucie ri itutirahihinya koguo ukona mwana ucio ni tukugucia no ime no tume na brain damage especially ira turaikia iciko icio ni nyama-ini cia mutumia koguo ukona nginya the trauma ya hari mutumia ukona ringi ni aterukire ni agire na tears koguo ucio ni undu no jugire riri ni undu muhituke ni mahinda icio uhoro ucio wa vacuum extraction okay gukiri ucio twikaga but instrument icio ni thiete igicenjagia koyo ekagwo especially atumia mangikorwo na cardiac problems uhoro wa thina wa ngoro ukona mutumia haria twakinya ri tugutwara tugeke CS cesarean section ni heno gwati muno gukira gwika that vacuum but ni different neria yoikaine tene yo ya guikia ma instrument makagucio but rarely ni hinya muno thuko ici ukora kundu iyo iri practice ya everyday tadu gitu gukwira miaka ria ngoretwo labor ward the last time ni dekire vacuum extraction I think ni 2013 na kuraihu muno hitia I think ni dekire kindu igiri kana ithatu ukona ni tuthiite tugicenjagia tondu nginya nayo monitoring no tuthiite tukimenyaga maundu maingi na horo nginya wa ku detect thina tene ukona maundu macio ni turathi tukieheragira maundu maria turona mekurehe trauma kuri mwana na trauma kuri muciari yeah good ru tumenyete itumi iri tumaga hitarege mutumia akorwa agikwo induction kana gwikirwo ruo no tude turori mauru mawega o kindu giothe kiri mawega makio na kiri mauru makio risks maundu macio mothe na mutaratara. Okay, reke tugerire mauru ma induction. Wa mbere ri ni fairaga. No fail. Ukona mutumia ni aheo dawa icio mostly tuhuthagira dawa. Ngwicio cia kumeria. Ngwicio ingi twekiraga njira-ini yo ciari ya kuhingura njira yo ciari. Ugakora ni mutumia ni ekirwo icio cia gwikira njira yo ciari ona ni ameria icio ameragia ya kumeria oni gukuringana na ni dawa iriku. No ugakora jirati na higuka kogo turambiririe ringi mekuheo dosi ithatu ukona after every 6 hours ni aheo dawa yo ni aheo ukona ni aheo dosi ithatu ruo rutinoka rwarega fiu nako ni mai maroi magari mai macio no marakiuma akoro mwana uyu ni arahitukitie ri thukuri ito turambiririe induction ira ni ireti na succeed umuthi ringi no ringi tugatire ke tucokere dosi ingi nona ni ya fail ringi koguo kona itutiongerera muthenya umwe na mwana uyu ni arahitukitie koguo kona riu haha no nginya tucenjie management koguo induction tutikuga ni 100% ni fairaga oru akeri ni atiriri ni dawa mundu aheagwo koguo hene yo tugukuhe arafu ruo rwambiriria ri mutumia tutwarithagiriria na dawa ingi ya drip na ririkana dawa no ri dawa ni artificial na koguo haria ruo rukwambiriria ri ona mwiri ni ukwambiriria go produce hormone dawa no turakuhe ri ni artificial hormone koguo ituteithagia kurehe ruo ruo rukiambiriria naguo mwiri wambiririe go produce a similar hormone ru natural riu ri hormone no turakuheri agirio ni gutuika control ando ni different kuri uria mwiri woyaga dawa ku mundu ungigwa akwiraga atiriri ni ngituro ni kiongo ona inginywa dawa fulani kiongo gititiraga ni kiamenyerire yani mwiri ni wa
Ukiaga kwira atiriri iyo ni ona ingenywa nduthu kiongo giakwa ni giahona nona kuri indo twitaga receptors thiini wa mwiri iria ikwamukira ndawa ukona ndo ni different na nikio raigwa umwe ni ya fail no kuri ungi nake receptors ciake ci uguo cirauga ukaguka koguo ikoya ndawa ki na ihenya koguo ukona mwiri uyu ri mutumia uyu ni agia ruo twitaga precipitate labor contractions iria ciugukaga ri tukaremwo ni gu control kana tukaremwo ni ku monitor koguo ruo ruru rugoka ruingi muno na ruo ruru oria ruroka ruri ruingi muno ri ukona mutumia ucio ni ahinguka njira yake ni ahinguka na ihenya muno na koguo oria njira yahinguka na ihenya muno noguo twina ugwati wa mutumia uyu kura muno arafu ri ginya ukona dawa eno ni mundu urami manage tita hormones iria mwiri waku ukuhotaga ku release at a controlled level riu eno ni mundu urakuhe tatuge atiriri midwife uyu kana ndagitari uyu urakumanage ri ena atumia tatano tawe aria ara manage na no igwa we mwiri waku uroya kuoya nona kuri uria wa complicate kuri we mwiri waku uroya kuri no nginake ni oire na ni ahingukire ni kugiaragia koguo tukoiga atiriri uhoro wa management ya dawa eno ni different na riria ruo rwaku rwikire atia ruyukire koguo kona ni turi no gwati wa ruo guka ruri ruingi muno unmanageable pain gukira ningi unginake ni rwagire guka biu tukurora ugo wona tuka thiini wa gicunji gia kaigana gia keri oro riu koguo turaririo horo wigi induction kuindiuso wekirwo ruo kuheo ruo ni tondu riu kugeririe njira ciothe ruo rutiroka hena itumi citiganite iria twaheo na hi tarigi ndi kana wanekirwo ruo mwiroreri kana ukigwo mutumia wako irio we tiga kau ni ruo ndekirirwo nginya ni methirimukagwo to ni maramenya hau matigenda gucoka ti handu hahuthu so gicunji gia keri wina kiuria 22488 agikorwo hi tarigi we digital millennials ni digital Gen Z ni digital na mena ciana itikira guthie thiini wa social media citu handle ciothe ni ugutukorana nigetha tuhote kuwasiliana pamoja turacokoro riu ndugathi hanini Idagari ene kana count 049 kuria turakenanagira ndiredo ni 2 men's tukarira munene niki ai kai tukedana Mrs. Governor tukagera na ngero na tugacoka na muhera mukamiwa ndakwiro tigane na ni hello sunshine haya tukaiganira thiri iria ingi tukarutanira nja kimenyo renda kunjira ni wona gigere twena wira wa bica cianyu na leria mwari Dubai kiama ni mwana wa brother na riu rugano rwa count ya Idagaru keinekereria I present to you Karen Jomo, the future governor of County 049. You're looking at a new general manager. Idagari ene gicunji kia muico tariki 23 mweri uyu na 2:30 cia hwaini. Haya, uragia ira tore na andu a Fahari Homes na maranjira ngure ni wekire wega ni kumatwara nyina wa Tabrinyo. Haya, ndatigiria thie site visit kithioko. Ni kama mogakwa na maranjira ati nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti nya na racigura cie nuthu weka. Kai, ateke, kayo cio ni umira Wow, na we nama. Haya, reke huria director wa Fahari Homes thimo wigwe. Haya, nyina akambori nyuma moto mari. Okire na akirire broti kadhaa na ile kore kithioko. Na by the hari nacio ndigaru. Tena ikire hakuhe na barabara nene ya Thika Garissa Highway. Na by the sina nginya taito. Hora thimo 0704000111 Oka officine Eastern Bypass Igorowa Naivas Yakamakis Third Floor T7.
gocai mwathani ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860*278#. Uyu niguo muthenya uria mwathani atuhete nitucanjamukei na tukenerere na nikio twina gikeno tafaraini ya rurumuka tugikurehera mitha kiugo witikio ni kugia nama ona utari urona na nyimbo cia kugoca watheru nyitanagira na ithue o muthenya wa kiumia kwambiriria thaa 2 nginya thaa 7 cia muthenya. Rurumuka githima kia mwihoko urathimwo ni muthenya uria ndatwarirwo kanitha-ini. gicunjĩ gĩa kerĩ gĩkĩ nani Wambui midwife na nĩ akoragwo bethe you very passionate no horo wa nĩ wĩragwo nĩ mũndũ ũngĩ muno ĩno nĩ field yaku you could ona korona sing'eri oroyo but this is your area so ona ndũritũhagĩra mũndũ actually na interview tondũ nĩ umenya mũndũ kana ĩrĩa ĩtarĩ yake agũtinda kũritũhĩire ithaa rĩngĩ na noguo aritũhagĩra mũthikĩrĩria so tũgĩcokereria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ gwĩkĩrwo ruo atumia mũrĩega we haya karua kau nĩ wanekĩrwo kana nĩ wagerire process-inĩ ĩyo rĩu tũrenda nderwo atĩ ũhoro wa kũgucia mwana nĩ gwathirire rĩu gũtirĩ ũhoro ũcio wa vacuum kana kĩ macio nĩ maũndũ mahĩtũke nĩ mahinda atĩ nginya ũhoro wĩgiĩ kũgĩa mwana ũtuĩkĩte digital wothe well and good but then touching on that nĩ ũronire machine Japan ĩrahota gũkua mwana ĩgakua everything rĩu ndĩrakĩrigwo ĩyakinya gũciara. Did you see an artificial womb? It's there. It's been launched in Japan. Gutiri maundu tutekuona thikũ ici kwĩna nginya tucitaga the trends in medicine na trends in nursing twina nginya robots ireka operation yes ugakora ndagĩtarĩ ni ndagĩtarĩ na assistant wake ni robot we no gwira harĩo handũ hamwe tutagacenjia harĩkũ hakũgĩa mwana harĩkũ hakũtinia koguo Ngai atũnyitĩrĩire biũ in short we ũrageria gũtetera AI ndĩgũkũ rĩu wĩra wakwa niĩ you'll not be flashed out by AI orona ithuĩ ta ngathi TV-inĩ they still need us ona mageria kũip thauti will still be there ũtirĩ hĩndĩ radio na TV ĩngĩgũkirĩra mũthenya mũgima no way so at least you know harĩo handũ tũraspeo ndĩraigua hena ndũreke njĩke mũtharaba gũcokeria mathani ngatho thank you Ngai at least our talent will not be flashed out and speaking about that tondũ tabarĩra ĩno ngwĩra tũroraga all round nĩ wega ndirikanie mũciari nĩ manjũragia ciũria nyingĩ mũno rĩmwe nginya cie beyond me but no wega mũciari ngwĩre thaa ici karia tũgĩcagũra tũtigacagũre ta tene ũririkane na wĩkĩre consideration ya kwĩna AI koguo ndũgethiĩ cukuru ũrĩhe tu cukuru mwana ũmũforce kĩndũ but ũririkane in the future AI is coming mwana ũcio ndakanatuĩke outdated kana go frustrate mĩaka na university acoke age wĩra koguo ĩyo no point kũhĩtũkĩra oro ũguo tũgĩthiaga tũrore mĩthemba ya induction na twĩna gaka getagwo kaindo ke hau getagwo catheter induction catheter ke twambĩrĩrie rĩrĩ area very common tugaga ũhoro wa ĩyo ya ndawa drug induction turauga ũhoro wa ndawa ĩyo ekũheo rĩu twĩ types cia induction tukuga ũhoro wa icio ndawa icio tucitaga prostaglandins nĩ ekũheo either amerie kũringana na mũthemba wa ndawa na kwĩyo ĩkĩragwo njĩra-inĩ ya ũciari ĩgathiĩ kũhingũra cervix tumĩtaga ripening na kũ-ripen cervix na kũmĩ-soften koguo tũkoiga ĩyo ndawa yothe ĩkũruta wĩra ũndũ ũmwe by the end of the day nĩ ruo tũkũgĩa unaona na nĩ kũrĩ ĩno ĩngĩ twĩtaga mechanical ĩno nona induction mechanical induction nayo mechanical rĩ tũruga nĩ ũndũ tũgwĩka nona katube gaka kena to opening twĩrĩ na haha hena balloon koguo ũrĩa tũgwĩka balloon ĩno nĩ rĩera ĩkĩrĩtwo ĩkaimba koguo ĩtarĩ rekĩrwo rĩera rĩu rĩ balloon ĩyo ĩgekĩrwo njĩra-inĩ ya ũciari ĩgathiĩ harĩa harĩ cervix ĩkaingĩrio hau cervix-inĩ ĩgacoka ĩgekĩrwo rĩera na ĩthiaga ĩkĩongagĩrĩrwo rĩera rĩu
ikiengagiriro riera riu kana igekirwo riera riu ikongererwo riera riu okay kuri yo twikaga na mai na mostly ni twenda mutumia atuike involved koguo ni egutaririo uria ariongagirira mai after 30 minutes amount ya mai mari egwikira kana after how long riera riri egwikira na he riu twakinya maximum tugweterera nginya kathete eno irigwa balloon kathete yo igwe haria irigwira ri ni tukumenya ni tukinyite approximately 3 kana 4 centimeters koguo riria balloon iyo irigwa yenyewe ni tukumenya cervix ni ambiririe gwikatia kuhinguka koguo twona yagwa tugathie njira riu ya dawa kana dawa iria ya drip nigetha riu to maintain ruo ruru ruroka riu turu peak tucoke twikate to maintain koguo ni turi yo ya kwambiriria na dawa yes tablet ni turi nwege ripening yo dawa igatuhe tugeka tumekaga ripening cervix. Is the one dawa is the same, I mean it's the same ira turahe na kanua kana tugekira njira-ini ya uciari iraruta wira umwe irathi kurehe ruo na go soften cervix nigetha cervix ikete ihote kuhinguka arafu ni turi neno enge ya mechanical ti njega muno alafu bado ti common muno bado ni gukuringana na niki tureka uhoro wa gwikira mutumia ruo ri eke tuge mundu ona ndiraguikara haraya tondu pain nobody loves pain arafu ni kuri nginya kiria gigutuma riri turehe ruo na njira eno na twage kurehe mutumia uria turahe mechanical no akorwo ari different no uria turahe dawa factors to consider tariu reke ngwire okay reke ngwire horo wa scenario ya case danona mutumia uthinjitwo maita meri tutingitikira mutumia tocio aheo athie agie mwana na njira ya gwiciarira no one time tugikorwo na case ya mutumia kana gakwire irenda na nika kari kanini muno ona gatiakinyitie kilo imwe ugeka mathabu ukona atiriri tugeka medical assessment tukona mutumia uyu angihinguka kanini muno I think kindu 500 grams ukona mutumia uyu angihinguka 6 centimeters just 5 to 6 centimeters kana gaka nigekuma no wona twaga kumwirekereria ruo ruru tugutwara theater tuthinje tumena kana ni gakuo koguo mutumia uyu twamwika atia koguo after discussion yari honene we finally tugire atiriri reke tugerie mechanical twike mechanical tugikira do you know twekirire kiroko hwaini mutumia ageire ruo contraction igire njire kihinguka kana gakiuma na tondu riu turamwika guo haha na ithui tiko twatwara kuraihu turamanage haha by the end of the day tugiteithia mutumia ucio ndathire theater ndainukire na mwana yes no at least tutiamutwarire tutiamuheire stress ya kironda na scar na bleeding unnecessary bleeding koguo ukona factors iria twa consider ni different na mundu ungi koro mutumia uyu kana kaka kare gakuite no ne gakinyitie wiki 38 ona tutingegeria gwekeo mechanical tondu tutingenda aigue ruo na hanini ena scar igiri ucio tugutwara theater tugwikira scar ya gatatu na ni turamenya kiria turaruta ti mwana ekuinukia koguo ni hari na factors kana ni hari maundu maria turoraga kana itumi ngurani iria tukora nigetha tuge uyu ni tukugeria mechanical uyu nginake ni wa dawa ndiracoka hari maundu tubundithagio ro muthenya peace da cinyitire ruo na gukira irio ona ruo na ngande cinyitite gukira so ndirageria gwiciria tiriri fine induction ona gutuka turi o ha factors to consider koguo ni ndiramenya ndurikitie but kiuria tungenda kuria mbere atiriri ni mundu wothe muko induce taru no atuhe scenario atumia 5 gicunje kia mbere uria ruo ni rwathi faster uria no turia tuheagwo dawa kuri mundu kuhona kuri ungi uguo atuhe example so emungikora pelvic nini pelvis maundu ta macio like emungi muheruo tondu mwaheruo njira yakwa ri ndiri na capacity yo mwana nake kiongo nikio kiu circumference thengio so ni mugo consider maundu macio kana no muheruo handu hamu thondeke okay tocio akana gakuri I understand tondu nayo body niri kaundu ga kugeria kweheria kindu foreign kana kindu iraigwa riu ino tipati ya mwiri witu but now let's say kana ke alive ani aya consider tutigana ine ithuothe njira ino ya kugia ciana
aya ucoke ningĩ consider hitarĩ so many things ndukaheruo oi handũ hakwo heruo ũgĩcire nkundeithia ngĩ mwanarĩ uheruo unjurage kana undehere mahĩtia matagatuĩka corrected okay nikio tugia atiriri haria gicunje kia mbere ri twaririe horo wa indications maundu maria matumaga tuhe mutumia ruo na haria turi na indications ni turi kindu gitagwo contraindications contraindications ni kuga atiriri no tutangihe ruo no tutangihe ruo okay tutangikira ruo ruru wa mbere ni tocio ndakwiritie horo wa kindu gitagwo cephalopelvic disproportion mwana ni munene gukira njira yo ciari koguo mutumia ni ahitukitie thuko yes ona mai maya ni maraitika yes no twathima tukona atirire mwana uyu gutire hindi mwana njira arikatia arihitukira njira ke ino koguo tutingitinda tugikuhe ruo tondu turakuhe ruo in fact ru ugukigo kiwa huthira turakuhe ruo rwa gukuraga tutirakuhe ruo rwa gwikatia rwa guguteithia what about mwana angikora ikarite uru ketuge mwana uyu waku ri areciririe ikare uguo tumitaga transverse line koguo ona tungikuhe bridge ni uguo ngoguo aikarite thi uguo karoka na thutha riu ukore mwana aikarite thi koguo ri hena dangers cia gukuhe ruo mwana aikarite o tondu mwana o no tumuhe uguo arafu hakuma ri akinya kuma ri arute kuguru kumwe uguo tumitaga footring riu nako kaikarenda guatengeraga riu kamarathona kuguru niguo gwa ikuruka itukagia kindu twitaga footring bridge iyo nayo ni complication koguo twakuhe ruo na mwana udariuma tugukuhe ruo na tugacoka tugutware theater koguo ni tugu consider ni tugirio horo wa transverse line kana gaka kangikorwo gakomete uguo na kwi tungi na tugatigukoma na gatigo ikara thi no gego ikara haha tumitaga oblique oblique ni gaikaro na ka oblique ni kare danger ya guoko gucomoka uguo one bethe ni gwende tukuria riri hetwa na tuma na kiande riu ndona kiande kimari gutiri hindi kare ciaro koguo kona atiriri angikorwo mwana malpresentation aikarite oblique aikarite transverse kana nethi aikarite tutingikuhe ruo tondu ruo ruu chances are ona twakuhe ruo rutiri guteithia tugukuhe ruo na tucoke turute mwana ucio na njira ya guciarwo ya cesarean section koguo kona position ya mwana ni ku determine uria tukuruta ki mwana ucio arafu ni tukurora uria tugire atiriri previous deliveries ciana icio igiri mutumia oka kugia kana ga gatatu twana tu tungiri agite na njira iriku ni guthinjwa thinjitwo riu tigane scenario yo gwirire yes I also had that question yes dry imagine mundu ina scar ya CS tutingikuhe ndungi induce angikorwo wina scar ona emwe ona scar emwe tutingiko induce koguo mai ni moka ni maroima tutingiko induce turenda twire atiriri ndungi induce tondu matinyitaga thuri ani nejo ne magianaga na atumia omena monthly periods already cramps cio cienyewe ona no ishire ni atumia ri wina onyumba urari nake last week ya ovulation uri wina ke wiki eno eki mood swings yes so you can imagine aikoro periods ni mugianaga uguo na ni ruo turwa periods uramenya ni thiko ithatu inya mugwanja ruthire how about rwagwikirwo na rutire kirwo rutindike you know my god rwitagwo ruo tondu ni ruo na ni rwagwikirwo koguo hari na itumita icio iria ingigiria tukiatia tugiria uguo uhoro ucio wa disproportion tuguo uhoro wa lie ya mwana uria ikarite ona ni tukurora nginya riri size ya mwana medical conditions okay medical conditions is human indication but riu uhoro wa previous deliveries angikorwo agite mwana na njira ya guthinjwo hatiri bata ona iko athinjitwo rita rimwe atiri bata wa gugwikira ruo reke tugutware akorwo wina scar reke tugutware tuwike atia tondu chances are gwirire ruo ruru ri no mwiri waku no woe dawa eno such that ruo ruru ruke na ihenya muno tuthie na tugie kindu gitagwo precipitate labor ituheaga risk ginya ya mwana gutuika compromised kana ginya postpartum hemorrhage koguo ri hatiri bata ya tugwikire ruo arafu ugie ruo ruru nyidirita ruo ruguruki ruo ruroka fiu rutiratigithiria na wina scar koguo uria gwikika atiri hara hena scar ri hati contractaga
koguo hatuikaga a weak point na uterus no ikiatia no iteruke. Good. Haya, reke tuke ndagika-ini tucitukanie tuongerere kĩondo kimwe nigetha tuoka gĩcunjĩ-inĩ gĩa gatatu tondu practicals ĩndĩ ciothe gũtarĩria ti ta tũgĩtarĩria theory nĩ tũgũcoka gĩcunjĩ-inĩ gĩa gatatu. Ndikana nginya hau wĩna kĩũria mũthuri ona nĩ ũbatiĩ kũũria nigetha hĩndĩ ĩrĩa ũrerwo tware mũtumia clinic tene nĩ ũramenya ũrerwo mũtware nĩkĩ no mumagarie nĩkĩ. So gĩcunjĩ-inĩ gĩa gatatu nĩ tũgũcoka ndũgathiĩ haraya. Rugano rugutuma urire na utheke Gitu gakwa Mwenge Wende no mene Rugano rwina njatukano Twara haro cia kuona ku Ungumania Wĩiru Guthianira Ona mwitakunyo Godo no najeteta Oyo No kae gatinyiraga gatari gakunyei Don't dare joke with me Ni kanya kaiyũire mwaki Haya wa mabebei kana nĩ wama. I cannot return to poverty. Ona kaiyũire mataro tondu kwĩyonera no anga kĩrĩ kwĩrwo. Itanra na ithuĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Maria tukuharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Tuliambiwa muende muvae sweta na jacket yenye ile kama ya iko ya simote, na mimi sina hiyo jacket, ninafaa nikae nyumbani. Jana nilisikia president alisema waende hata na uniform yoyote. Arutwo kuhundurwo na muciĩ thutha wa gũthiĩ thukuru matarĩ na feed ta ũrĩa president arathanĩte. Walipata mtoto, damu inamwagika hivi, damu inamwagika hivi, akiwa hivyo wakauliza, wakapiga picha, wakauliza kama mtoto alikuwa mgonjwa kifua, mbona hii damu inateremka hivi? Mtoto wa form 3 gũkua na njĩra yake liga mwena wa rari. If I could turn back the hands of time, I would now, but I have to look forward to a different time in the Father's hands with you, loving you still. Mom. Igongona rĩa kuo rĩa ciana ithatũ cia nyina ũmwe na iria iratuire mũtino-inĩ gũtabanio na atwarithia a nduthi gũcina ngari mwena wa Juja thutha wa mũtino wa barabara. Ũngĩenda mũgũnda mwega wĩ hakuhĩ na taũni ũkakwa Mawega. Ũngĩenda mũgũnda ũtarĩ na cira ũkakwa Mawega. Ũngĩenda mũgũnda wĩna ready title deed nĩ Mawega. Ũngĩenda handũ ũkoroka gwaka rũciũ nĩ Mawega. handũ hena security na thukuru nĩ Mawega. Kanitha na thibitarĩ nĩ Mawega. Njĩtagwo Ndonga, mũrũgamĩrĩri Mawega Company Limited. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Njĩtagwo Njenga, Director Mawega Company Limited, na ithuĩ nĩ ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa ĩ hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũra na Mawega Company Limited. Na rĩu tũhũrĩre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Gĩcunjĩ gĩa gatatũ tũkwaria nani na nĩgetha twerethere hita rĩngĩ Wanjĩra kwenda tuorie augmentation na complications. Tondũ kũrĩ andũ mekũgĩa ruo ta rĩu ndakũhe tũtarĩ rĩera-inĩ case ya mũtumia Joy akĩrega kũhingũka biũ, labor prolonged na Ngai aririkanire kana kau gatirĩ thĩna ta maka, but mũtumia it affected her. So nginya agĩe mwana ũcio tioreraga tondũ nĩ amũthũkirie meciria, areragwo nĩ sister in law kana sister ya mũthuri wake. So na nginyagia up to date rĩu nona mũtumia ũcio nĩ mawĩra maita merĩ kana nĩ kararerwo nake mũtumia rĩu nĩ therapy. So nginya mũthuri ahavire kũhikania rĩa ya kerĩ out of induction. He kĩndũ twĩtaga atĩrĩrĩ threshold.
pain threshold ando ni different uria ruo ruria rungituma uge mbu ti ruo ruria rungituma njuge mbu no ukorwo nie prick ya cindano no itume njuge mbu no ugakora we kiara no kigwe no unyitirire uguo koguo ukona andu nima uhoro wa kwamukira ruo ni ngurani muno tumitaga pain threshold na uguo no guo tuguthi nginya liba ukona mutumia na niki wonaga liba ward ukora mutumia umwe ruo ruroka akaria na thiomi akahoya rurugathira kuri ungi nake rukaga akoiga mbu yani ekuga mbu imwe amigucie ni ruo rutikorwo continuous ruka kurekia hanini rugacoka rugoka koguo roka ukigwa mutumia oigite mbu akarikia kuri ungi nake unyitaga gitanda uguo akanyitia gitanda rugathira ukona andu ni ngurani tikwe ruo rutariho na niu nikio tugaga atiriri ndukaugia atiriri we urauga mbu niki no ndarauga mbu wakuga mbu reke uge mbu wakunyitia cuma reke anyite cuma andu ni ngurani arafu niko kuringana na riri tumitaga mental state kana psychological state mbere yo hetenda rugendo rwa kugia nda na haha ruo rwoka tani tugia atiriri wa boy na ni joy kuri andu ma okay ni example njega no ni joy kuri mundu wageire wohirenda na tikwendendaga acemanirie na mundu uguo tu maybe out of rape akiohanda ruo rwa rape rutiri rwathira uhoro wako gwitikira ni ohete nda ni rugendo gukua nda mieri kenda wa boy ni uwe ni rugendo ucenjagia shape ugacenjia figure the shape ona nire acoka kinya muthi tugakinya haha hakugia mwana uragia ruo rwa mwana ona ndoi ithenu haya ruo ruka rugatuika ta maita meri rugatuika unbearable koguo ruo ruru ri ni kuri physical pain na ni kuri psychological pain koguo ko mundu ngikorwo na physical pain tondu wa boy kana gaka ni uretereire yari celebration ni mwavangite rugendo uraturite utwarito kliniki urekagwo massage gutiri uretagia kindu mathainu etereire yani ginya ugitwaro thibitari ri yari celebration we bawodi haja wetereirwo ni community yothe yani hena andu marakuhe support koguo ugiaga physical pain no hena andu magukuire emotional pain nduri psychological pain nduri wetheirwo iritu eria wira muci inirona koguo we utigagirwo physical pain no ko mundu ukoragwo na psychological agakorwo na social tondu nginya arata ni mamutigire na financial ruati hoji kurukite agakorwo na financial na agacoka agakorwo atiriri ona mwene mwana ni araregire I know na ni muthuri wake urerirwo urari KRS nu ukaimagine mutumia ucio ruo rwake ruigana atia by the end tukirikia kugia mwana mutumia uyu no yungi ni ngurani akoro mutumia arari KRS muthuri agikomanagia na kiwaki ru icio ndo icio tutingihota gutariria no igwe hemundu no igwe kiugo kiu kiho koguo mutumia aingira riba ward na ruo maita maya ena ru reke tuhuthi tugia atiriri ena ruo rwa ngoro ena rwa meciria ena rwa besha ena rwa riri nikaire tukarari kega gakwaya andu mekuga atia karaca ndorithia mutumia wa mutunga tutiri turamenya nginya kana mwana ni tukambukira ka mwana ni akandendikitwo kana gacoka ndirenda muroreri pastors wife ya rugendo ruru ruothe riu mutumia uyu kairitu gaka gakuite karari cukuru no guratheka ni tari haka undogereire we ni njukite rugendo na tuiritu tuingi muno na we have been friends na ugakora atiriri kiritu gaka nginya school fees ri gatwarito university na ni harambe gekeirwo koguo nginya keri bawodi aciari matiwe ndenda gukurehere riri ruo ngurani ruo mithemba rukuitwo ni mundu uyu umwe tukiririkana tukiringithania na mundu ungi ukuirwo maruo maya mangi mothe agatigirwo ruo rumwe koguo murata ucio waku no tugi atiriri no ukoro akiingira kugia ruo rwa mwiri ni ari na maruo mangi akuanitie such that tugikinya kugia haria mwiri ri kugia kana haria ri physical pain
kana ruo rwa mwiri rwatuheire kana no ruo rwa ngoro na ruo rwa meciria tutiahonirie by the end of the day ruo rwa mwiri ni rukuhona na kironda kihone na icio twehere no ruo rwa meciria na ruo rwa ngoro rwi ndagitari mwanya koguo kona hau mutumia ucio no tugie kindu gitagwo puerperal psychosis na nikio igwa atumia ni magaga nginya blue babies ukaigwa mutumia arageire mwana baby blues sorry baby blues ukaigwa mutumia arageire mwana kiongo kireka atia kiraruga na kirathi biu but all said and done wabui mutumia wothe wana thuru ruo rwa kugia kana ni cesarean section akigwa ruo rwa kironda kana ni ruo roro rwa kugia kana akiuma labor ward na kana kurio kaundu tu angikwira o kamwe tu akwire nie kiriganiro giki ndiari na kiitagite mwana no igwaga o hindi no ahinga nyumba na ikia savi muhuko nire aririkana ndikirite earrings agacoka tene ndari arikagia mundu mothe akarikia no after kugia mwana agakwira atiriri ni ndiganagirwo muno hario kaundu gatiga ngwiciria ni kamak mundu atigagirwo ga gukuririkanagia atiriri hario kaundu gekikire permanently okay ni undu wa mathare ketwari uhoro wa augmentation. That's a very good point by the way and also how ha financial no kindaga tutengera na mathare andu ni maignoga hindu irika guka haha ugatwira tuharirie kana preparation mutumia gioka kugia ciana akoro he hindi ndetirio namba yaku mwana gushire ndakwirire yakwa yanire ngwalataga riu ona ni njui aria ngoragwo na rutha rwanyu rwa kumiheana na itamuhurire so andu ni maignoga the financial aspect but ona sherithi kushirigo magitwira riu inye millennials mutirenda kugira ciana but mahinda maya maitu timo mao tu mahinda makasongo mari mahinda mangemegega so it's nikora atari we he MP ndironire ndi kana ni wonire uhoro ucio muthi birthday yake arakuguire na kurihira atumia bill cia thibitari aria mahingiririo ni tondu wa bill cia thibitari tondu rori ndathi kuria keki ni ndathi kuria kungi ndahuthira maybe 1 point something no atumia aria me bill ya thibitari maybe ciothe ciroka 64,000 so also the financial aspect and the preparation ni udungi so ni ndo afata muno yes to be hari udungi augmentation of labor ukugwa mutumia kwira atiriri nie ruo rwakwa ni rwokire no ndakinya labor ward ri ngiongerero ruo agakuria atiri niki giatumire nyongerero ruo kire gitumi kire gitumaga mutumia ongerero ruo ni riri ni tondu wa labor pains ri ni rhythm ni uria yagirirwo ni guthie ni kinyaga hando ciagirio ruo rwagirio ni kwambiriria ruri mild o uria turakuhiriria kugia mwana noguo ruo rwagirirwo ni kuongerereka koguo haha ruri mild ri ruikaraga ukona ringi thutha wa ndagika 10 ruo ru rwoka maita meri kana matatu o uria turathi njira irathie kihingukaga noguo mwana arathia agikurukaga ngani ka topic gaka kara noguo ruo ruthia rukiongerereka koguo ukona tukiingira haha tureta moderate contractions iria igukaga igere kana ithatu hari ndagika 10 ni rwekiro ruo nie ndiri ndekirwo no ni ndanagikirana ndrono rurakena ndrakuna muno ani kena piwe nduvekere ria othi ukwenda cheka kabisa that boni agiuka ndirakuhoya urego kira ruo kana CS no we ni ndiri na thina ni nguraga kuona ndugathi thibitari tukarikiria nyumba goka na delivery pack okay magakwa tungikaonania nginya guku tungithoma nako from day one okay koguo ha turoka moderate ri ugakora ruo ruria rugukaga maita matatu hari ndagika 10 ri riu ruroka maita mana kana matano hari ndagika 10 haha twakuhiririe riu tureta strong contractions ri ugakora riu ruroka maita matandatu kana matano hari ndagika 10 na riu ni ruingi koguo ni ruraingiha na ne na no okay tugaga intensity uruto wa ruo ruru ni wongerereka morakena no wongerereka ruo tugaga mwana na cio ndagika cia gukari ni cianyiha riu ugakora nigetha twike augmentation he mutumia wambiririe na ruo ruria mild na ni tukuingirite active phase haha turiri mathaa matatu ni makinyite no njire tirahinguka ni tondu ruo ruru ri ni ruregire kuongerereka na ruo rwaga kuongerereka mwana uyu ndari ikuruka na njire no etire hinguka koguo njire ti hinguka wega na mwana ndeciaro koguo kona ri ni turithie kindu twitaga prolonged labor na prolonged labor ri ni turehagira ugwati hari nyina wa mwana tondu ni aranoga na ni turehagira ugwati hari mwana koguo nie wambo ingwika atia ni tuongerere ruo
ruo rwongerereke njira hinguke mwana aciarwo uhuruke na turigiririe na kwiraga mwitu ikoragwo iri mwana mugima na mutumia nyina mugima koguo tukiuga horo wa augmentation of labor ni different na induction induction ni kurehe ruo gutirare ruo twarehe ruo no augmentation hena ruo no rutire na mutugo riu twekira ruo tuthondeke mutugo wa ruo nireke ngwire ndingimenda ndingĩenda ithako taru na atumia arĩa monagerera hau akipoleni Joria terere ni kuri na uhotekeku kwa fine maybe the first pregnancy ona ni twasi mutumia odeketwo CS or vice versa ni eketwo it is well ni nyendete kurora he muthuri wa fundithirie riri kunjira ajirire always maisha-ini maku uragie what if what if what about ukaragwo na what if maisha-ini maku so let's also say assume kwina CS kana hita rigi no mashira no mo it is well hena uhotekeku ati mutumia ni mukamongerera ruo pregnancy ya mbere na bado ya keri na ya gatatu hena uhoteku todo hena uhoteku so does it mean genetics kana does it mean momitagatia anatomy muthondekere wa mundu he kindu twitaga riri history hindi gitwanaria uhoro wa habitual pregnancies abortions ri ngakwira cervix ni kinyaga handu igeka atia ikeririkania mieri 3 kana gakakinya ni kumaga riu uhoro wa ruo ri ni ruo rumaga okay he gland ire itagwo pituitary gland ni irekagiriria hormone iria tuheaga ruo koguo ni mwiri waku utuheaga ruo koguo mwiri uyu ri no uria koguo ni tugaga uhoro wa riri history ndegiri ni wongereirwo ruo angikorwo ni wongereirwo henaga chance ni ndinoiga it's a must ngaiga henaga chance ona ruo ruru rungi no wike atia no wongererwo but again wambo-ini tugaga atiriri kuri atumia kana ka mbere wageire wega gakeri ukigia wega ona gagatatu gakana ri goka watuika no nginyo DCS koguo njugaga atiriri uhoro wa gukua ndari ukoragwo ri different deno no yage kuringana na ngikana gokaga uria karenda no mwiri uyu no uririkane uria wekire hindi enge weke atia we behave uguo o hindi no ingi yes mukenere uri gukenagio wa labor we ani we wabui riu ucio niguo wira uria ndutaga na niguo nyendete na niguo thomithanagia he gynecologist wa njiriria tiriri on a very mature way I don't okay I think it was a male so it must be either Dr. Karanja Santamo or Dr. Ashira Murage njiriria ati mukenaga hindira tumia maraigwa ruo of course because in a woman as much as mundu no aigwe ati dagitari akenaga ria turaigwa ruo but ati to a woman tugiaga ruo hena shuria either monthly periods no wikarire uguo rimwe kimundu tume kiongo ni giturire gitiramenyekana ni nako ni ukirire ati riu kuri inyue mutumia agikorwo ndana cenjia mood kana ndari na ruo gynecologist ni mumakaga okay no na ungithie surgical ward murwaru urakaya ni ruo surgical ward ni different na mutumia urakaya ni ruo labor ward ni ndi labor ward mutumia riria arakaya ni ruo ni gikeno hari ni tondu ni menya kana ni karoka no dagitari wa surgical murwaru wake agikaya ni ruo ni amenyaga handu hau no ko ruo ru ruroka tondu hena infection kana ni atia kurathi niko kironda giturikire kana ni atia koguo management ya ruo rwa surgery ya surgical ward na labor ward ni different ni labor ward waga ruo tukuheaga ruo surgical wagia ruo uheagwo ndawa ruo ruthire no labor ward kuringana riri gitumi kia ruo ruru ri ni kiriko ruo gikorwo ruo ruru ri na gitumi ri nduri mundu mwega ni tiri rando bai to inoke but it is well by then anima taru for example ri gutire mundu othe ni athuire kurira but tukiciara mwanage kurira it is a problem so rimwe heruo rwa fata and I understand kira gitumaga mugi guo ati inywe mutumia ngiaga ruo hormonal changes mood swings riu ni muriga atiriri kekatwa githoma githomo giake so inywe muriagira cycles ine cia mutumia age periods ni mugakena age mugakena you know so ntore muthuthuria gynecologist na mwero hatua riu ani twire tukaundu tukirikia reke tuge atiriri advocacy yakwe ikoragwo imwe kwambiriria antenatal clinic tene wagia nda ukinina mieri ina 12 weeks
ngiwambiriria antenatal clinic kwi maundu turigagiriria. Thank you mwiroreri, thank you ni gutwenda, thank you ni guturumirira maundu mothe maria tuguthomithagia haha ni twihokaga ati ni mabata na ni turi kuririkanagia ugima mwega wa mwiri manikirathimo ati nginya moria mwiri waku urarekereria ruo. Yes ni ruo na ni rwagutura no tamaka nginya mwiri waku kuhota kurekereria ruo naturally ona kio no kirathi muno. However painful it is ati mwiri waku kuigua ruo na kurekereria ruo ni kirathimo. We no uge ati ambu ina ni hindi ndaigua ruo, but yes, there we go. So bye bye, God bless you.